Tegua ga story tari je ga tere numara bagia atumia corona dure corona gua ko ka ne. Isio story ti joru Jeff. Dure kure de masaba dure kure de muga ga tere ri. Dure adwa keja no adwa hudia. Ah, motida amogete na muda bagia so so korea. Tika fada bia so so na gia dora. Oni ona dada bia so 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 ikomi. Eni. Kamu ngoka haki. Jeff weri. Kamu ngoka haki. Uta bia so so koja kwe bia mono. Mono. Na du aku ni mare besha. Eni. Ku ni ukorona mugithi ku. Eni. Tito akere mugithi wa Samido. Onora thita wa Samido. Mm. How was it? Wali mwega mono. Adu no moki. Abiria kwaja wito Dallas. Tuguaga atumia na athuri mauma guko mathia magatigana. Kiri nako manyaga na uri uria. Niguo mathiaga. Niki mzee yota yora mutiga wona mzunguze. We chef we. Nego thiago nguno ni ona Kenya no maragitigana. No Kenya matitaragwo muno ta na mathi na kuri. Ndu ni mwe in the limelight. Niki githia na mbere ni athungu magagira muno. Ihida ria gucanja murwo. Ona tarada. Inspiration. Mathekania ona mweke kuri andu aria matoi kaine kana platform. Jeff Kuria TV, be a champion. Dakonyi toge ni gukune kwa Jeff Kuria YouTube channel ni miara hege ya umuthi tugukorwo tukiaria nawe. Atugukorwo tukiroro horo wegie kuma kwanyu ugathie mafururi mananja gwetha ufoco wa o muthenya. Nona wikaraga ugiukaga no karagia cia bururi ucio makiria. No bere dane gukuririkania ati tukoragwo turugamirirwo ni Real Generation Properties Limited edia joru amegonda kuria gwitagwo Ruiru. Ruiru East maradi amegonda kuma ciringi 1400 nginya igukinya o milioni imwe. Wenda mugonda mwega aria na Real Generation Properties Limited. No turekondagira harĩa hetagwo Elysian Resort. Ugienda kunywa coffee, ugienda kunywa cai, ugienda gwika ũhiki party o yothe ukahandu hetagwo Elysian Resort makoragwo kwa Heri Road wakinya hau ni guteithika. Ndu cio ngi wabatania ati shati njega teno urona njikirite ni andu metagwo Men's Wild. Men's Wild makoragwo kuria Biashara Street Yala Towers gorofa yake rwathi hau ni ukora kairitu keru ni gukwandaria polo t-shirt gukwandaria shati mifuto miega teno iratu njega kune Men's Wild wenda kuhana wega tanie thie kuria Men's Wild tugicokia ngatho na happy new year na pop. Araugire ndo aria moyaga nyau na ngui makaiga ni andu meendete mono uguo andu mahikanie na mahikio matigana maundu macio ndo my rights. Karibu sana tukorwo tukiaria na mwari wa ithe witu wi haha akoragwo na channel kuria thiini wa YouTube itagwo Shiko Hope TV aragia cia kuria bururi wa America uhoro wigie green card uhoro wigie gwikara America uhoro wigie muturire wa America ukiringithania na kwao kuria ndia na uria giikarite kuu miaka miingi na ni gugitwira. Karibu sana Wanjiko. Ni Shiko kana Wanjiko? Ni mothe. Ni mothe. Karibu sana. Asanti. Ndugitamburukie maritwa maku mothe. Maritwa makwa mothe njitagwo Teresia Wanjiko wa Njeri. Macio nimo me gibandi-ini. Niguo. Kwanyu gicagi niko? Gwitwo gicagi ni Ndeia. Mwena wa Thigio. Alright. Yes. Thigio boys ni ukui? Eni. Mm-hmm. Ni hau neiba. Wagiciarwo muciaritwo muraigana kwanyu? Tushere to atore ingi. Tureri. Where now? Ni na brother yakwa. Jogona? Eni. Ehe. Yeah. Riu guthomera guthomera ku. Guthomera ndeia. Mathomo makwa mothe ni ndeia. Thigio primary. Ehi, gatura primary. Gatura ndi koi. Githoma nginya 8 ngiumara 8. Ehe. Githio ndeia. Ee. Ringuti High School. Aya damioneo. Yes. Mhm. Kugekerekia. Ee. Nyoko hituka kana nyoko hituka na flying colors kana nyoko hituka kuligana na mahinda macio. Niko hituka na kara nyinge. Flying colors. Niko thie kondo wauma hau. Huko ngidathire rita. Ehe. Ndwara ndorithagetie muturire. Eni. Na riu maundu mana mwekaga kuria ndiya mari mariko. Tondu thiu ni ngurikana twigwitu thamanda ri. Ndiye ne wakorwa gwikumu muno ugu ni kwitwa kobora mugunda tukahanda mafefe ma ngobe tukahanda thara. Riu kuria activities ya nyusi aririko mugikura. Ni icio kurima kureithia kunago gutaha mai. Ehe. Maundu mau mothe. Eni. Ugicoka ukiuma ndiya. Ngiuma ndiya. Ugithie ku. Ndaima ndiya ndathire gikuyu. Ndiathire kunene. Ukihika kana ki? Ndiathika. Niki? No kuhaso. Ehe. Ki
kithie tu mawira turi atuonekaga twa na ihenya wira wa nyumba geruta miaka iri gicoka ngi ngihituko na nie ni muthuri ukihika ehe endi ehindi no raruta mawira maya ma nyumba ri we no rikitie thukuru ndi kitie ri nguti rikitie thukuru na hi muciari arakienda ukiruta kawira kangi kegega waruta wira wa nyumba ni tondu wake tondu niguo uronekana na ihenya na mathomo makwa matienjitikiritie guthie wirongi rucio niguo wonekanire kikiuga tufanye no rari huoke kuria per month Dari hago girie mwenda magana matano 1.5 million naira Ezio hago dago Ehe Sio ni sio sia dideka Ni ukuna sia kuiga na sia kuhe musiari Ok ajuke dari wa monini Dari kile sukuru de monini dari Ya kinye tia miaka iti Ni ugo na tume siri ya toakua tu tia dado ke tia timodoni ya igaga Tunye ni kuhudhira fio Oga ke mo siari sigi oga ke hothira. Ee. Ee de gaga. Okay. Muthuri mwashimo ni nake ku. Uthiete video. O de ya. We, uthiete video. Eh de ya bwa sabadi yako. Re de ya no ku mosie. Ndo nake no neiba. Agikura mukihikanie. Kana no gutha no guthie wathire na ndoinukire. Ndo tere andu bahika godu fande. Oga ni ukarara ndo kuinuka. Kuhika kwa tene riu ni uguo. Mhm. Na mugikirathi mona twana. Ee. Mona tuigana. Twina twana tuige twina twana tuna. He. Ehe. Rwa maka. Kabere getagwo. Wanjiro. Akeri. Jeri. Agatatu. Gathego. Wakana. Feva. Feva ni mudu meka ni Feva ni muiretu ka ni mwanake. Muiretu. Ugo wena airetu ina na keri. Ndina airetu atatu. Na mwanake omwe. Ee. Riguri America wathire ri America dathire 2018 wathire America nike twathire America o mwina muthuri na ciana ina ciana nike wathire ni yothire kigiyothagwo kia green card ee tukigiyotha na tukihituka na tukihano uguo ee nigo gukenagia guikara kou muno muno ni wahoyaga wathie America No mundu kyumite ri nguti weri guthia America githiti ta kuhutia Wale Yesu Kristo Dia hoya gaga thia America na ndio iguthia ndiga guthia gwo ni andu aria makiri ngumo muno Ee Ndabanye horo wa green card ta miaka tatu mbere Rukindo 2015 Ee Hedio niguo ndo amenyire ya kwinya muhitago green card mundu ni othaga na gathia America Mundu njoi aria mundu njoi otha na aria na magithia na family yake Ee Hedio nguo ndamenyire ni real. Yes. Mhm. Riu green card no guka na idea ya gutha niwe kana ni muthe. Akejuga ucio wathire ri ni relative. Mhm. Wa mwena wa muthuri. Ucio niwe watwirire. Ya mwena ni real uthayo na inyo mahota gweka atia kuria. Ho no ru twamenyire uhoro wayo tukiambi kugeria. Tukigeria tu. Kugeria ta maita maigana. Twageririe ria mbere. Mhm. Tutiarire. Tukigeria ria keri. Tutiarire riu ni ngiambiriria riu kuriwa aiya karia maki makireaga riu tumwe twageririe ria gatatu riu kaiya gigioke othe eh tatuire atiriri nie ni njiguaga cia green card na nie ndiwe yutha tatutarire uria yuthagwo ni ri hagirwo niki we ugicire na woni waku niki maroraga yuthagwo mwaka rita rimwe mweri wa 10 nginya wa 10 no mwe niguo ihinguragwo Ado magagiyutha aria mafururi maria eligible. Wakofururi waku ni eligible gathio gotha. Makoragwa mahianite mawatho. Kindu kirora fatarania ni ukoro kinyete form 4 na uko na passport. No tene passport ndietagio. Ira jiri gwitio ta miaka iri mithiru. Ru wakinya maundu macio we ugogithio no apply wa iko wina umenyo. Wako applyira online. Ni uko applyira undu muhuthu muno. Na wagikorwo nduri ri ugagithi cyber wagiteithiririo wa apply mugagieterera ma matokeo thutha wa mieri tatatu ayeyeye eh ruta ma apply mweri wa 10 mweri result sikaima mwako yonge mweri wa 5
hauru ni ho ugathi urore kana ni urake saguriro kana hihi urakiriro kigerie ringi eh ni wehagwo resorts ni wehagwo ka resort kerwo ni wagwo na gitumigia kugwa eh mori weta no akinya ri okay wa prairi ni wehagwo confirmation number yo ni okuiga weterere resort si memo akoyungi ayo ni ugathi wikire haria ri ni igakwira kana ni uragicagurirwo kana ndunagicagurwo cioria moragia cioria ta iriku okay apply green card matiuragia cioria moragia witagwa atia uthomete okay witagwa atia waciarirwo ri wikaraga bururi uriku passport number yaku owotu yes waki huria cia muthuri ri nake ri wakowe na muthuri ri nyogokiwa hauwe na muthuri no ihurie maundu make wako wina siya nogake madeka wako kihuria mwana waku na maudo, na maleto wa make na lede agesi ya liruwa oma udoma umahodo leu wako yetere na maimerira goja matokeo yes liwe wa apla ere liabere ni wagwa mudhuli murela natia ni mura hetania todo nora ihulia niwe kaa ni mudhe to ihulia idhu ya lee no dikora kwa kwa apla green card ni free uwa kutile kedo rari hira uwa kutile hathara uguthie totiko hetania tondu ndwe kindu rahuthira ria keri nie ngigwa ngari ni ndanoga ukimwira ihurie ehe ria keri ndaihuririe no ruthwa kirara resort ri tokora totiri acagure ri kikigwa ru nie ri ukigive up nda give up tondu ke apply arbetagio ni muhuragwo tofisa ru nigo ndamuragia tiriri bisai sisi tumatindaga magituhura na matiratucagura ri kari ki ni gucogia turia songie kare vera to era moike kana hi mudo da ka huro bise na thina biwe hocetie mathina ini riu niguo ndarigagwo ru nditaya gatatu niguo jirira reke tugeria ria muiso no nie ndamwirite ni nie ndikageria ringi ya ria gatatu muge keihuria ria gatatu akeihuria nie ndamwirire nie ndirenda aihuria athirio hau neighbor hau boroti hakwe na thigio boys ni wathire akihuria na kire na details yakwa ru akihuria yake na akihuria yakwa na ru itingethie uria wihoreti hau ataheanite gabisa ru yathire akya ciana na makihurwa bisa nie ngiuma nie ngiuga dira ta guthie ru rayari ndi sawa ndeya ni urakiona riu no ru mudwa cyber ni acokire guka kinjira abe guka umuthiri gumenya wa muiso tukatuhure bisa nyamu ino ike atia githie itagitikiririo shingo upande na bisa tugikihurwo na ndigithie na horo cio gigithira riu ni ya ngiriganirwo ni horo wa green card riu mwaka uyu ngi wa kinya mweri wetano riguo ndiririkane riguo mundu wa hau cyborkire haria ndari na kawira akinjuria turia cioria itahana yani cioria ni urio cioria no itirege mana na situation ni eria mwena yotha icio tondu kiria kinjuria tiriri ni uthia kanitha ai kimwira yeni ithe doi ateni hothaga eh ni hothaga igeso jiga ikomini eh ni ndutaga ni ki mundu ni ki cioria ici jira au ndu ti utidoki akijana ke ngai ri ni akuririkanite kimwira na nigo mawira kuharite guku ri handirikanite na njereku akijagu ndakwira ni gukenya kuririkanite o rimwe ri ukiririkana ngiririkana green card ngimuri ayaya ndukaje ni uria ndeciria akinjira uguo we ciria ri niguo na kiuma agithie ihenya icokagira ine gwake ni ngiguo ru mwathani ri ni ati yo we ni gutukanirwo ma feelings ni gukena ni kumaka maundu mau mothe ri uri mwathie ni mugufanga ri na mufange na mugithia America mwathie kinyari abere mwakinya America ni kimwekagwo mwakinya kou kana ni kimwekiro mwakinya kou wapa kibagi si akuna waimagara ri ru githiaga ugagiciria ri we wagithie ri ugitonga no ri wakinya ri ndoki abo make tondu ri culture shock ta culture shock ehe ni uko abo make no ri ni ugugicoka ri host waku ni agugikuonia aye tondu he mundu waku host no ginya tondu ri wagithiku no ginya ukona mundu uri agukuhost na agikuonie mutaratara
ni had muthia mukonana na andu aria makimwitire had muthia kwa mukirwo andu aria kwa matwitire atakire gwetwa wetro tigo ndego atiriri andu amamwo irari hatiri handu mwitagwo aya thirikari ya America ya thirikari ya America asa mukorekania na oya poti wikrio ri niguo me kuona aya we urokire na green card uwo we wi woka guikara guko wagihirwo we karibu America welcome to America yes rimwe tigandira nao hau kuko ngiweri ngi ndito ya kwanyu atiriri guti mundu aheo green card aheagwo nyumba no daheagwo gadi no ni abesa kuruta abia tondu citizen na gari asa dori citizen waya green card dori citizen we muikari we permanent resident owe we muikari wako no no dori wako no ni kuheohetwo uikara ku eh ruwaikara wakinya miaka 5 ri wenda gutika citizen no gufaira ga faira renda citizenship no I called rake dali after miaka 10 yoka kiri new green card yako oh yes riu muturire ni wakinya America umenyerete thigio eh makara utua me utua madara na ki ni wakinya bururi ungi undu wa mbere uria wakumakirie ni uriku undu wa mbere uria wamakirie ni ati toima airport uri twagirwa ni host tugithie riu nyumba ni ndacuthagia jogu onyone kana ngukiona andu magithie maguru ta town uri ogicemanagia na andu aingi ndi mundu donire ngari no cio ndonaga nyingi taki na itiraguthara na itirahura paralira ehe na sirathie fio ah undu cio ngiona wi mwega muno na kundu kuu gutheru taki undu cio ngitwathie nduka twathie supermarket urakinya uguo murango ke hingura uguo eh ndi ndikire ndona uguo eh kuma kuria ndi ya ngombe we wa higurirwa murango ku gutire undu cio ndo amakirie muno riu na maundu mangi maingi mokire thuthaini we care for how long we can adapt Hei uko ikana ni kuadapt atia. Witikira ri reality ku no ahura hura ga tuthimu guku. Mawira ukuruta mariko ku. Tuthimu ni ukuhura. Excitement. Eh no ri nyura ri am I dreaming? Is this real? Yes. Ndaika riria guo tawo mieri iri. Itari ndetikia. Eh ndonaga ta ngukira ndikore gwito ndeya. Ehe. Mawira ni maingi. Mawira ni maingi wakinya uguo wina green card. Okay yabiriria muturire mawira ni maingi muno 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 chaguo rikoragwo riri aku mari hagati ya power kana guko depend guko depend niko kwega ko niko kuri hagwa wega kurikanaga na mwa na mukwandiki taro giruta wira Amazon sio ni mari hagwa wega ndugikiringithania na mundu aruta wira McDonald's asa ano tiganu mwa ano tiganu yes kuma vera ni tamau mako yabiriria muturire ni getha riu wabe yoshike soke riu wemenyere u jetagwo Jeff na riu de America this is it riu hora na muturire wa America ta na ke hosti egoikara nawe for how long hosti ni gukuringana na uria mukurikanira kana na uria muku we kwenda gukimuiga gwake wagikorwo wi mundu utarenda gukuritohira mundu ni guikara kwa natiko tikohotho ni getha na kiuru muno tikohotho riu niko kuringana na uri ari mukwinjika kamua mume kwene guko kwa host uikarire for how long ithu taikarire less than 2 months ucoka mukiambiriria riu ikaraga state iriku texas kou nokuo twalandire na tutire twarirokite dallas nihotete gukorwo gi travel other places other states yeah ni travelete like two more states no niko gicera ngicokaga nithiete Maryland na nithiete Michigan na ni nyendete Texas Texas tigo tuiguaga kwe buru cicia country music niyo asio na makona magobe na bab farathi na mekiraga ngobia riwe ni uciikiraga ri ndiranjia ndiranjia riu ri ni waingira ku ni waragia uhoro wigie bururi wa ni uri online station kana online channel channel yako yaragi horo wake channel yako ari ogweta gushiko Hope TV dakinya ari hedio 2018 dakinya ari niko get post ye de kiria de Dallas ndo arata kwa ari amakiri Facebook makaje eshi ko ulie dadze
Nini guekate ya dia kwa ah ni very easy kwa kia dia kumera. Wodi nendo watatu wana ikom yogo kanoga. Kuti dogi zoke rado mugi gatiri. Ah lekeje kage video. Modo ajuria kiuriari gamu ikiria. Todo video ni detailed na ikumutariri ya wega. Lu deka video gionado ni maria kate ya. Ni mara respond wega. Lu gikiona this is good and then ni nyedete. Todo ni doka ari. Dathie kou ni damakire tondu ti ra tuonaga bisa ini tuonaga ndu aria mathiete me ngari ni nene manyumba ini manene no matira tuonia wiro aria marutaga matingihora bisa mari ni mari marutaga tuonio maisa maya mega maisa maya sama no ni dathie gikora maisa maya mationekaga oguo no nginyo rute wira riu ri ngimaka tondu agiciria ndaikaraga oguo bia ciga kingora Ani giwe America. Ani giwe America ruraya. We. Riu ngikiona muturire ri. Tigu oguo ndamaka ri. Nuga ndangi manoka na makamaka na magakira. Matiratwira atiriri. Itionekaga oguo ici. Nitu thiginagira. Riu ngikiuga ati ndimayaga uhoro wo. Wothe. Wothe. Response kore tu hanati akuma na ku diaspora. Kwetu kira your TV. Ikoragwo ijaga muno. Andu majiraga siku ni ureka wega mere. Kodo na wadwa goko mmosiere. Ni mati itaka natothi modo miradora, ando miradora. Na mati hali atweka gati ya. Tosirutaga. Tosirutaga. Luwa ya mmosi, anda ya sipura makajia. Siro kota mere, tosithigi na gira muno, totaraga na irato. Niwe mwela maku, na urikana wila waku wa bere? Na urikana how much you earned? Wila wako wa bere. Tigeliga niro. Kira kwa bere wari vito wari tare supermarket ko sita go store Walmart go si yani yomiwe Walmart yes yes kuna ko da kinyidiri ko gururia bere yo ngingiria dollar ya bere ini ukore hobe asiga na ida hede yo tori hago $11 yes ane pesa ajega be pesa ajega kuligana na Texas na cost of living Texas de kire iguru tita California kana New York Neje gado ni masa vaivaga na iyo e minimum wage. Ni muzee anake ari oku no araruta wira. E no araruta. Ehe. E ni. Na ke wira wake wa mbere ni uriku. Woo, Jeff. Wira wa muzee ya wa mbere nake ni uriku. Onake twajiri wa mati nake. Ehe. Mukeruta ruta. Tukeruta. Ehe. Nginya tukehingoka. Ugikimenya riu this is the land of opportunity. Yes. Ni kuruta wira fiyo. Siena mwena siyo, kana kakuka mbele kaina miaka igana? Tugithie kari 9 years. 9 years? Wali ukena 13. Nimahotete kwa adapt. Nimahari ya hizo kwa kuhigira na maniyoro. Nimahota akwari ya gekoyo. Nenyeone tendroni ne mwiketaka video mwikiuma. Nimahari ya naivasha. Nore kwa draso ka Amerika. Nigu kwa ano idheru. Okay, Amerika ni jaga muno na siyana. Nona hedi wadaku ya day in dream lad for 2 months. Siana si adaptete, sikagi accent, makabere ya ginya, gusagura iryo matirenda mukimo, marenda mbaga na whatever. No le ure, sukuru na guoneze gam, niwe rama, erama changa musha. Siana si korogo si esawa muno, tarunda diete na kana kali 2 years, kauka iguwa githweli. Ruhu nika kwa wikara musi kage kajo ini sukuru, kajo ini sukuru. Viko yake yari gatoreka gya githungu. Thai si daigwa githweri no dagi no dagi githweri. Leu nitwageragia ati leu kuma maintain maragia githweri muno ona tige koyo muno ta githweri. Roru kau kanini ri. Kau ni gatoririo ni githungu. Roru aya ngi ni maragia githweri na uyu mukuru ni aragia nginya gikuyu. Yeah. Kuri na mundu rakwirorera na ena matanya mauthi America. Todo America is land otogwa atwira. The land of opportunity. Dollar ukoraga siguete everywhere. Wewe ira waku no guthio kyoyaga. Ukumwirate hare camera ini. Gumwira gutire kundu turogotaga dollar thi na ndagokeruraya esiritie ari gurogotaga dollar thi. Ni ukuruta wira. Na ruta wira ni mani ukuona mbia. No tihende bia igagukora uikarite nyumba na ni magiri ni kadi ni real wa miotha no nduka wekire meciria maku hau ati ni ndirathiruraya riu ni ndikuri maringi kana ndiweka atia uthi na bere na muturire
resort isi oke orore kana ni uracagurirwo wakorwo mucagure well and good abiriria thabari ya process visa yaku wakorwo mucagure ri muturire uthi na mbere o apply ringi mweri wa 10 idariria wagicagurwo aciari andu aitu ni mahothagia andu aria makorogwa America ni mahothagia ndumira dollar watumirwo gurire mundu kiandu kugura kana ukaturo henagia hedi kurai na story juru muno ati andu America matura matumaga dollar Kenya no matia kagirwo hihi na au atia woi tamakari mekaga uru acio matumagirwo na matihingie uria marikandira na mutumi wa bia na riu ri ni twagire guoya toru ringi twaga ringi ko invest mugaga e maturaga ruraya mati investaga no ni guoya tondu riu ari gwati ngutuma matofia toto twakwa turiyo tuothe nimekaga uru na riu andu nginyonaga tiriri mudo a savega na fegi hindira wasiga guka Kenya guka okay ikira tu maundu twakwe mwenyewe tondu riu guya ni waingihire yeah nimugira na hindira gucemani na Kenya arama ya America eni tusamanagia muno mugekaga ate mwacemania ngo ndu tusamanagia muno taru hindi ya jamhuri de madaraka de mashujaa de tusamanagia muno na tukaria mburi eni ona gukora ona mburi ku eni kana sigira guko ekore mburi ehe kukwa makau girls na country boy re ngo metago makau boy na country girl kuko koragwo gwisaba ko indo ciothe racism kana uthitukania wa gikonde tuiguaga ku ni uri iguru wana samane na guwe ai ndogiaga hapa ona ngorwo ti very serious no yikuona haha ri haha hena uirano atiagaga hapa kule noti muno okay ohoro wegie ukirigithania bururi wa Kenya na bururi wa America of course for you you better on a first world country ni ikarago guhorerete ukagu kavadi ya guito hedeyo ni hedeyo ukagate yo riria ringio boekete wi muci ndo ne kundungithie kagari makonde muci ni ngiatengera handu kana ni ngiatwara ciana ya ni handu mathimaga kirena ciana ingi tondu ko ringi kuri oko matwara paki na gucamania na thungu kana wa maspanyola kana ahindi ru hedeyo ru konde muci ri ciana ci ngiatha kana a Kenya ru tondu tatu no kwa Kenya ni mwena wa muhuko kaiga kabagoko kabagoko no umiririe beo jithi aingi metikire guthi bururi wa America tondu land of opportunities ndi muno kwanja moke mathome hau muno tondu githomo kuna kuone kikiega yes rinda kuna ndatigeire renguti ngicoka ngianjiriria kuhaso thaici ndigitwaragia gathomo kari nguti aya ni uthi ugucoka uingira university ukuingira ni jo California technical diary kana and vocational DA something California something I'll check riwathi kuugika ki ndireketie tondu no ino nginya ambio seto nigetha riu acoke wambiririe riu this is me kero nyambiririe ndite uguo ndirio cukuru ureka ki direka degree Yereko. In healthcare management. Yeah. Okay. Niwiragiria wacoka Kenya rimu thenyo mu kana urenda gukoro ugi traverse from Kenya to the US, the US to Kenya. Usoka Kenya ali si ali dire. No ga hihi dakura muno dalitaya. Ngukoka kali ugi kenagia guku. Tondu kuria kuihoru kuria kwero ni lines. Yes. Riu dagikura muno ritagiruta wira ri. Tososore to korire ri. Ale gure guka Kenya ri no kuanja. Tuguga story tari jega ati andu mathambagia atumia corona thuri ku niguo ku ka ni. Sio story ti joru Jeff. Ndwi ri kuri andu masaba ndwi kuri andu mugaga ati riri. Ndwi andu a Kenya ni andu a huthia. Mutira amugite na mathambagia soso kuria. Tika fatha bia soso na ngia dora. Ona dada bia soso ikomi. Eni. Kamwe goka haki. Jeff weri. Kamwe hoka ante. Kwa mbia sasa kwa kwa mbia muno. Muno. Na thundu aku ni mare mbeca. Ni. Hede mo dade kitwa kundu uikaria mundu anga wa ndiu kara ni ngoro ekitwa za njere ya ngoro. Ndiga na horo cio ti mwe. Jeff da na thabia soso. No ndia kinini re mweri. Ndia nini re mweri ni gukuringana ngikora we ngoro iyo ya gutaithia ri. Ni marutaga na mbia muno. Muno.
Ndio tira nawe ni wale miro. Eh ni darutire mwanjo mugi. Kiona mundu chini akuhuruka. Ndio ndio mundu chini akuhuruka. No adwa sio mebia. Eh best besha ni marifu. Leo nitoso kiagado. Ntondo awitikira uyu kahaha. Eh ukiauga airitu aku ni atatu. Eh ni atatu. Na mwanake omwe. Eh. Na mutheru akiri muthere na kuka na guko. Ni arari guko ndo ni aracoki. Eh riwe na kuwe. Leo ni mwa tukire settled ku. Nitu esawa. Eh. Eni. Na mutirake kuwa ndo mahikagirwa nyumba. Rent. Eh. Ayura kihigirwa riki ndari uraruta wira. Oh, ni ku gutira landlord ta ya guko Kenya. Ndogete kira guthi gucinda biza ya America ndo ndirurute wira. Eh. Eh. Ni gukinyaga ni muthia jiwa Kenya na mathia mugithi ku ni gukora na mugithi ku emi tutwa kre mugithi wa Samido ona rathi ta wa Samido mm. How was it wali mwega muno eh andu mo abiria kwaja wito Dallas eh eh na riu ni na nyama nyama choma muri yako ku ni kuri bikawa ya Africans emi githe ni kioneki eh ni tole tutye kero tutaliaga na ngima ndu na maundu make huthire toreaga fio ta mosige eh okinuka America ni kitu tare watiga guko Kenya ni jo number 1 is mashani ndire ndoka ringire ndire ya mbere ala o ee no ready ni shopete niki bagi yako niki kingi eh bagi yako adiagite rugio ehe bachapo bakuruga migate akonia ga gwithamba miaka na ndire ndeku mwithana yakonia naithatha naithatha ehe iyo riwa ndiragurire ira ee na aru ndikiagite masani ee na aginya mutu wa soro ee but it's a very good place to be. It's a very good place. No Kenya gwaki agira muno mundu wina bia. Ee guku wina besa wi sawa. Wi sawa. Ee. Ee. No athungu mahotaga atia matrutaga mawera mau me besa icio nyingi. No na mundu sina ya afford go vacation. Na gateithia ciana cia children's home. Athungu ria mekete ri. Matikoragwa na mabill manene ta ithwi. Ee. Magurire manyumba tene kana magikora magurirwo. Na nyumba niyo iriaga niyo bill with the biggest the largest bill we koragwo inyumba landlords muto igwa gretha rent or mortgage ruma kwa matire na isiyo mesa bill sia yo na itigekinya ngiri igire sia dollar ugo nime kuhota gukana gwe katu ugo tumodo tu mekaga moka tuguga atumia na athuri mauma guko mathia magatigana kinu nako banyaga na uri uria nigwa mathiaga niki mzee yo tayo ramu tigawona mzunguze we chef we Negothiaga nguno niyo na Kenya no maragitigana. Eh. No Kenya matitaragwo muno ta na mathi na kuri. Eh ndu mwe in the limelight. Niki githia na mbere ni athungu magagira muno. Ka ni ma Mexican. Dio e to dikirira na muthungu ranjira. Ranjira ndu. Wera utiga muthe kala muhikie na muthe. Negothiaga nguno ni maundu ma kawaida. Ugo niguo ingiuga. Yes. Yes. Ya ndo na matura mehithite ku matari maratathi. Ii uhoro wa watia jigu na wale mehithaga ku tondu tuigua America tuli handu hatari kamera tuigua America ndungihitha acio no mehithaga atia asa ngikorwo ngikorwo mundu tari maratathi ri ringiokire ni ku invite agigikiria ihinda riria agifatia soke ni maikaraga na maikarona muno ona miakona 20 na hera go kwira go mundu mugi no mugi nigo kimenya marima Ida America kuri mariba. Marima maku ehitha eni. Eh. Utangitanirwa ri. Ehe. Tangitania na bena ndiramenya nduri marata thinguitanire ri. Mekumenya ati ati wi haha. Ndungimenyeka. Eh. Riru igararie wega na andu. Eh. Nao magiguteithiriria gukihithania. Yes. Eh. Anake. Arume. Jiguaga na mathia ku magakora wa mama. Kero we. Niwenda marata thi. Nikwenda marata thi. Hikia. Roi gwa data isiwe niguo kuri eh niguo kuri na mugatigana ri tondu muhika mutina hikania ni kwendana butigo ke ndu eru wake hi ndu eru ta contract on contract ndu no ginya okihingie uria mwari kanira haya ngirimiti waga kuhingia uzoke tondu ni wenda maratathi eh na keyo ni arakienda company eh muthuri eh Rumuri kareta andu agima. Ee. Mwivage wivaga. Ego thiaga uguona no wega. Ee. Kigo gyaku kia mwisho kuri andu akure kwa nyure nguti kuri kiabu na andu diaspora. Ndona ginya muna diaspora maundu maige. Kumera ati akigo gya mwisho. Gumera kafa mwena wa ngai.
tondu ngai niyo kinyanageria meriria magoro sito na uria twamuhoya ne tuiguaga na gatuhingiria na ithe twathie kuria tutikariganirwo ne ngai uriku ngai ucio tondu ringi ngugikirio gikiro kariganirwo ne ngai haria kurutete ni wega muno kwaga kuriganirwo. All right, tumwitaga Wanjiku kana Shiko Hope TV agituhe muikarire wake kuria bururi-ini wa America uria arire green card na waigua green card ti thero ni iriagwo na ndirihagio oronake ritaria mbere ni aikirie kiaga kuhituka ritaria keri agikie kiaga kuhituka ritaria gatatu agikia na ngai akimuteithia na waigua uma guku wathi America tiga gukorwo wi na matanya maiguru ni mutuitaga high expectations viukarute wira anake muthimurute wira atumia muthimurute wira mutume biisho na guku na inyumwe guku mucii mutigatumirwo besha murie to no igwa besha icio kuria ciumaga ciumaga cucu ini akuru cikauma mastoine ikauma kundu kungidarutite wira ngithieta jeti itegutitangia ni hagi ikaro ini giki nginya ndamixaga ni ndamixaga ndari mixologist mixologist afundithitio ni mundu wetagwo John Sale wira mana tutite bururi ino ngai ugatuiguira tha ugutucokia ngatho kuri Shiko Hope TV na Wanjiku mwenyewe na andu aria magiikaraga kuria America diaspora ni tuguka kuu very soon andu a Dallas, thank you very much, andu a kuria Massachusetts nindihotaga kuga kwanja da Massachusetts ndauga Massachusetts andu a Massachusetts magaithike muno andu a diaspora tumucokerie ngatho asante sana na wagithie kuu ugeithanie ugeithie mzee ugeithie kairitu gaku twaku tutatuna kamwana kamwe na ni tuguka Dallas kurehe country music kujeni tunawagoja sana God bless you. Amen. Na wagiikaranga guku wagithie wagithie ugikue mutu wa ngiba ni ngukua wagithii kwanja namba 2 namba 2 ucio muri kahora muhorerete asante turukamiriro ni andu metagwo Real Generation Properties Limited edia joru amegoda kura gwetagwo Royal East shiringi 1400 nginya shiringi milioni 1 ni ukuhota kugia na handu ungita haku kuigithia gatirini gathaju 50x100 ni kaundu kega muno wifange na Real Generation Properties Limited wigira hado geta haku mugunda ri naguo ri ndukionagwo ni ithayo fanya kazi na ningi wenda gukorwo na gashati kega tagaka Men's World hare hetago Biashara Street Yala Towers second floor na tukashoka tuka record ha hetago Elysian Resort Kiambu Road Kwaheri Road wakinya hau mukawa ni coffee bar ni makorago na bar makorago na conference rooms makorago na grounds yoiki no weke surprise birthday parties no weke bridal parties no weke bridal showers sio sio the no shikire Elysian Resort kwa huko ni kwa Jeff Kuria YouTube channel ugena hawaini mwega na ni gatho ni tondu wa guthina mbere na go subscribe thini wa YouTube channel hii tutorete girigana na 63 tuikinya mwerine wa kana wa gatano tukoro tukihutia ndu 300 God bless you na ugena mwaka mwega mweru wina irathimo cia Ngai Ushaja muraguo kanitha mwethaga thage Jesu witu akirie gucoka akioyo komete etoro ni arahure meshiria make ugathoma ihoire ngai aheanete ni ciagwaka inspiration na niwe uramuka hatu yanu ni thomeire no ndu ndanjirie na ngai yake kiurathima mathekania ungithiuruka mugumo no we kinyire mwe no kamenya maundu maingi wobiru kinyirie mundu uri unge wega wa ngai no ngenda kumenya ni wega uria ngai yenda Ni ura urakania mundu ucio Jeff Kuria TV be a champion.